Hĩndĩ ya kĩgomano gĩa thikũ igĩrĩ gatagatĩ ka ministry ya URIMI na ya wonjoria mwena wa Naivasha, nĩkuo honge ici ciũkĩte na njĩra cia kũnyihia ngarama ya ũgũri wa irio kuma na nja wa bũrũri. Kũringana na mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi wa maĩ Fantas Kĩmotho, kwa ihinda rĩrĩ bũrũri ũraruta metric tons 234 cia mũcere na metric tons 700 ikagũrwo kuma na nja wa bũrũri, rĩu makĩenda kũnyihia ngarama ĩno na njĩra ya kuongerera mĩgũnda ya mũcere nginya ĩka mirioni 1. We are here today at the State Department of Irrigation to validate our plan of ensuring this country is going to have zero imports by 2032. Currently, we are importing we are producing 234 metric tons, and we're importing 700,000 metric tons. But we have a plan to ensure by 2027 we have an additional, we bring the rice production to 440,000 metric tons, and by 2032 we bring the rice production to actually 1.1 metric tons. Kĩmotho augĩte maya megũkinyanĩra kũgerera ũrĩmi wa maĩ, akĩongerera atĩ thirikari ĩrĩ mũbango-inĩ wa gwaka ndemu 100. We are also looking at the broader picture. We intend to increase the acreage and irrigation from the current 664,000 to 1 million acres. And for us to be able to do that, we need to understand what value chain is required in which area. And that's why we're here for the two groups together in the State Department of Agriculture. They work together to identify the areas so that even as we go forward in ensuring we are providing water security. Mwena-inĩ wake mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi Porono augĩte thirikari nĩ ĩrutĩire gũtigĩrĩra arĩmi nĩ mamũkĩra indo cia kũrĩma mĩgũnda-inĩ na thogora wa thĩ na gũkorwo na thoko njega ya magetha mao. We have also addressed issues to do with rice in terms of production, in terms of volumes, to reduce on importation of rice, which currently we are importing 80% of our rice. We have also looked at the edible oil, which the country is importing close to 95% of edible oil. Na nĩguo arĩmi makorwo na kũndũ gwa gũtwara magetha mao, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya iganda Juma Mũhwana augĩte nĩ mambĩrĩirie waki wa ceceni cia iganda 18 kaunti-inĩ itiganĩte. Mũrunawe wa wonjoria Alfred Ombudo akiuga rĩu arĩmi matigũtangĩkĩra rĩngĩ moko-inĩ ma tũrĩa nĩme. In each county we are identifying each of the commodities that can be processed, so that we also encourage farmers through the Ministry of Agriculture to produce more raw materials so that we are able to meet demand, because when you put up a factory you must make sure that there's enough raw material. The most important determinant for food security is incomes. If you have an income, then you're food secure. And so our role is to ensure that we have markets for those who are producing and that we have markets that pay well. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Gĩtagwo Wĩnĩina wa Kĩerie.